taũni-inĩ ya Nyahururu thutha wa thitĩnji ya ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩho mũgũnda ũyũ wa eka 2.5 ũkoragwo, na kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũthiru onjoria arĩa merĩkanaga nĩo ene mũgũnda ũyũ nĩ mambĩtie mwaka ĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩkĩrũgama thutha wa cira kũhandwo igoti-inĩ kũgerera kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC. Thutha wa cira gũtuithanio mũgũnda ũyũ nĩ wacokeirio thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩguo tabarĩra ya kwandandũra thitĩnji ya ngari cia ũkui wa mũingĩ thiĩ na mbere. Eric Ngũmbi ũrĩa nĩ mwaria wa EACC thutha wa gũcera kĩwanja-inĩ gĩkĩ augĩte matikunĩra maitho andũ othe arĩa maregwatĩra indo cia mũingĩ mũgarũ na watho. Kwa hivyo wakati ile bus park ilitengenezwa na wakora wengine wakaona kwamba kuna shamba imebaki hapa zaidi ya eka 2.5, ndipo waliweza kuungana na maafisa wa serikali ambao ni fisadi, na 12 parcels were created from this land and given to the 12. Ngũmbi augĩte makoretwo na mateta maingĩ mũno makĩria kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ wĩgwatĩri wa mĩgũnda, abitha ũyũ akĩhithũria atĩ marĩ mũtaratara-inĩ wa gũcokia mũgũnda ũngĩ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nyahururu ũrĩa wabatiĩ gwakwo wabici cia rũhonge rwa ũrĩmi. Moja ya zile shamba zimeibwa katika area hii ni moja iko pale chini inaitwa Agricultural Mechanization Services. Hicho ni kitengo cha serikali ambacho kilitakiwa kuwa kinafanya hiring ya tractors kwa farmers na zile plants, zile mashini kubwa kubwa za kuwapatia farmers ili iwasaidie kwa kilimo cha potatoes na mambo kama hayo. Ngũmbi nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wao na mũingĩ amu nĩ mamateithĩtie kũgĩa na riboti cia bata macira-inĩ matiganĩte, rĩrĩa orĩtie mũingĩ ndũkamaĩrĩrie kũheana riboti o ciothe mangĩgĩa na njiriri. Wakati tume ya EACC inachukua na kuokoa yale mashamba yameibiwa, kuna wezi wengine ambao wananyakua mara ya pili, sasa wanatupatia mkondo wa pili wa kufuata. Kwa hivyo nyinyi kama wananchi wa hapa na county government muhakikisha kwamba shamba hili alitaibiwa tena. Aikari magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa hũri biathara ya wendia wa mĩtumba Peter Maina nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga rĩu onjoria wao nĩ ũkũgĩa na mĩaramano wona tabarĩra ya mbia rĩrĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ kwambia gũthika marima marĩa makoretwo matigĩrwo theri amu makoretwo marĩ ũgwati mũnene mũtũrĩre-inĩ wa mũingĩ. Ona tutieciragia atĩ nĩ tũgakorwo na andũ tayo na tũkĩambĩrĩria ũhoro ũyũ, tutieciragia kana mũgũnda ũyũ nĩ tũkawona, no nĩ ũndũ wa kwaga guoya na kwaga tamaa, na nĩguo ingĩra Akenya arĩa angĩ maikare, na kũngĩthiĩ ũguo bũrũri witũ no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũno. Andũ matarĩ na guoya na matarĩ tamaa, indo cia mũingĩ itingĩkorwo igĩthiĩ. Tani rĩu haha ndĩ nĩ nginyĩte ihinda rĩa kũremwo nĩ kũruta nguo nja na gũcokia, na nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na wĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.